tutaonana tena, yani tutaonana tena. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana tena tena tena. Tutaonana tena, yani ninajua tutaonana. Tutaonana tena, yani tena tena tena. Tutaonana tena, yani ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. tutaonana tena.
salama. Bwana ametwaa. Oh, oh. Bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani oh, tena tena tena. tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tena tena tena. Tutaonana tena, yani Ninajua tutaonana. tutaonana tena, yani Tena tena tena. tutaonana tena, yani Ninajua tutaonana. tutaonana tena, yani tutaonana tena. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana Yesu Kristo nitokwenda guteya gukunenehia ona gukwira we Ngai nitondu wa gutukinyithaniria na muthenya uyu ona mahinda maya Jehova ni wega Ngai nitondu wa kuma riria watuheire wira uyu Jehova ukoretwo wi hinya wito ukoretwo wi mwihoko wito
ona gituge gitu gya gutugiria maithori Murungu ihoretwo ni tha. Twacokia ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi kiumbe ni gukorwo ni utumire tuwone na watuhe hinya nigetha tuke tumagarie muruithe witu Jehova. Ni wega ni tondu wa gutuhe tha cia rugendo aria tukumagarite na tugathie mathari Jehova. Watu twara na hinya waku na wacoka gututirira ona wacoka wa guturehe thiini wa gikaro giki Mwathani. Thenge ni tondu wa thabari iria ingi ciothe ciukitwo kuma kundu na kundu Ngai. Ni wega ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku Ngai. Tukiambariria igongona riri Jehova, we pray for thy Holy Spirit God. We pray for thy horo flow Jehovah King of glory. Na ni twahoya hinya waku uthamake thiini wa gikaro giki Ngai. Tunyitirire Jehova na tugithie maithori na twikire hinya ihinda ringi ni tondu wewe Ngai. Ni twahoya Jehova ati ni uikara hamwe na ithuĩ nginya mahinda maria turirikia ni tondu wa wega waku. Na ni thiini ucio muthingu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Leo mwira tuhetwo sitting orderlies. Mundu no ambe egitie riua no tondu ni njui ni turi na mubango wa miikarire. Karibuni sana, ni tukuheo sitting orderlies kanitha haria guikara na kiria kingi. Otherwise ni nguria Daudi kijana yule yanga Daudi akorwo ni akinyite akuhiriria nigetha turene kaundu kamwe twiri. Daudi yule atuma nake madari yanga please akuje ndio tuambiane jambo moja, we consult 1 2 3 issues. Moradhimi ero yokwenda na utironge koria kionia watu wakoradhima ungearorokia utironge koria kionia kai moradhimi yadhimorige kai moradhimi ero yokwenda na utironge koria kionia watu wakoradhima ungearorokia utironge koria kionia kai moradhimi yadhimorige nadhimera wera wako makwa na wegetomi liagokeneroka kai moradhimi weradhima wera lyokwenda kai moradhimi yadhimorige nadhimera wera wako makwa na wegetomi liagokeneroka kai moradhimi weradhima wera lyokwenda kai moradhimi yadhimorige. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa maana ya kazi ya leo na siku ya leo. Poleni kwa kuchelewa kidogo, lakini masaa tutayakabidhi na mambo itakuwa sawa na tuendelee. Tunataka kuomba, na kabla ya tuombe ningeuliza PSMF mukuereria haha na nigetha peke uguo turenda gwika. PSMF. Baba, twaja mbele zako mfalme wa mfalme Jehova, tukilisifu na kulitukuza jina lako ni kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ni asante kwa wote ambao umewaongoza na kuwafikisha mahala tuko. Na sasa Mungu, tunapoenda sasa kuanza ibada ya siku ya leo ya ndugu yetu Matthew, Mungu wa rehema, tunaomba uwepo wako kapate kwa pamoja nasi. Tuliza na fariji mioyo ya familia, mioyo ya kanisa, mioyo ya majirani. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Sasa ndugu, tunaomba upate sasa kuwapatia PSMF. Tushike mjukuu mmoja, tuomba wajukuu wawili, na ikiwezekana
Aboy Adagar. Aboy Adagar. Umwaheo mudharafa? No siogi ayo bishoyo nene. Tayari ako nayo, lakini kijana atapewa msalaba. Ama kasichana kapewe msalaba, kijana apewe picha. Mashenjanie kaitu kaheo mudharafa na kamwana kaheo bisha. Aya, kujeni hapa, kujeni shana mukai. Sawa. Angalia kuniko hivyo. Ndugu ni watu etereire. Kwiredia inegetha rimwe nyite ithandũkũ. Kuja. Kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ, kũrĩa twana tũingĩ twehĩrĩire tene, na ningĩ ciria ũhoro wa mũciĩ rĩngĩ. We Ngai nĩũĩ ndirĩ na mũrata ũngĩ, ũhoro igũrũ ti gwitũ, Ngai ngũgĩkatea, araika makajoya mandware igũrũ, na ningĩ ciria ũhoro wa mũciĩ rĩngĩ. Kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ, atheru makainaga makĩanagĩrĩra, nĩndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene, na ningĩ ciria ũhoro wa mũciĩ rĩngĩ. Koguo nĩ igatigwo gũkũ thĩ, baba wa Jesũ. Aya nĩ ngũria rĩu chama mũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na igongona. Mwathani arogocwo, Ngai twĩtware mbere ya Ngai. Ithe witũ nĩ twakira Jesũ mwega, twagũcũthĩrĩria na twakwĩhoka nĩ tondũ rĩ Ngai mwega. Twaturia maru maitũ ma ngoro Jesũ mwega, nĩ tondũ rĩ Ngai mwega, ũrokire gũtwarahũra, twahuhia rĩera rĩrĩ, ona twahota kwĩrehe na tha ciaku Jesũ mwega. Nĩ tũgũcokeirie ngatho. Maũndũ mothe baba ũtwĩkĩte Jesũ mwega, twauga wĩ Ngai mwega. Rĩu twahera mehia na mahĩtia mothe ũngĩtuona namo, nĩgetha gĩikaro gĩkĩ baba gĩthere Jesũ mwega, ona gĩtĩkĩrĩke nĩwe. Twaneana igongona rĩa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩgetha ũndũ wothe tũgwĩka Jesũ mwega, ũkorwo tũnyitĩrĩire ona ũtwĩkĩte wega. Amũthingu Ngai twarĩana na roho wothe baba ũkaga wakĩa, roho wothe ũkaga wa kũnyarira Jesũ mwega, ona kũrehe ithagathago ingĩ Jesũ mwega, ciothe nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twakwĩnengera mũthingu Ngai, na twetia bĩba yaku theru Jesũ mwega, atĩ ũikaranie na ithuĩ, nayo bamĩrĩ ĩno ya Ndirangũ Jesũ mwega, ũmĩhe hinya ũmĩgirie maithori, ona ũndũ wothe baba magĩkorwo makĩbatara, ũtuĩke wa kũmeka Jesũ mwega. Twĩna ũrĩa ũkũheana kiugo baba, twamũneana na kũrĩ we Jesũ mwega. Mũtherie ũmwĩke wega baba, nĩgetha ũndũ wothe baba agũtwarĩria, tũtuĩke a kwamũkĩra baba, nĩgetha tũkaririkanaga igongona rĩrĩ rĩa Ndirangũ Jesũ mwega. Mũtherie Jesũ mwega, ũmũhe ciugo njega baba, nĩgetha mũthingu Ngai, ũndũ wothe agũtwĩra Jesũ mwega, tũtuĩke a kũwamũkĩra, naguo ũrĩa ngoma angĩrehe Jesũ mwega, wothe twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na twetĩkia mũthingu Ngai nĩ gũtwĩka wega, na nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ Jesũ mwega. Wega waku nĩguo twahoya Jesũ mwega, ũtũhumbĩre no twĩke wega, o wega-inĩ ũtugicu wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai tũhe na ihũa rĩa Mwathani ithe itũ rĩ igũrũ, twarĩ hakuhĩ mũrũ, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Twamũthĩ irio ici cia gũtũigana mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhĩtie, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgaũcwo tene na tene. Amen.
Asante sana, nitasoma neno la Mungu hapa ama resurrection word, na nitasoma kwa lugha ya Kikuyu. Ti-itherũ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ, agĩtuĩka mũtũrio wa mbere wa andũ arĩa makomete. Amkuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũũke gĩkuũ, o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũũke ona kuo. Nĩgũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, no taguo othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Ariũ ithe witũ, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ nyama na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai, kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩra ũndũ tũire itho-inĩ atĩrĩ, tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini, o karĩa ritho rĩbucagia. Na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba. Nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ũhoro ũgakinya ũrĩa wandĩkĩtwo ũũ, gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio, gĩgatorio biũ. We gĩkuũ gĩkĩrĩ, gũtorania gwaku gũkĩrĩ ha? Iwe gĩkuũ gĩkĩrĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo wĩhia, naguo hinya wa wĩhia umanaga na watho. No rĩrĩ, Ngai arogathwo, arĩ we ũtũmaga tũtoranie na ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Akĩrĩ ũguo rĩ, ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, karagai mwĩrũmĩtie, mũtegũthengeka, na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakĩrĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩruta mũnyitaine na Mwathani. Sote tuseme amen. Amen. Ni wega nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ narĩo nĩ ngwĩta yule wa familia atukaribishe kikao hiki. Mr. Muraya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa makwa nĩ Charles Muraya wa Ndirangu. Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩa mwana wakwa nĩ ũndũ ndĩ ithe mũnyinyi. Nderwo ndĩmũnyite ũgeni. Nĩ ndamũcokeria ngatho inyuĩ mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na mũigue mũndũ wothe ũrĩa ũkinyithĩtie gĩikaro gĩkĩ nĩ mwamũkĩrĩku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie ithuĩ ta nyũmba mũkorwo mwĩ gũkũ mwĩke ũrĩa wothe mũndũ ekaga arĩ harĩa aiguaga nĩ akeneire. Ona thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ igua nĩ ũkeneire na nĩ ũgwĩka o ũrĩa wothe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. Nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ gũcoka na thutha hau igũrũ mũico-inĩ wa nyũmba harĩ na njĩra ĩ hau, na harĩa harĩ na nyũmba ithatũ irĩho. Nyũmba ici irĩ mwena wa mũhuro nĩ cia endwa aitũ, nĩo atimia, nakĩo kĩrĩa kĩrĩ mwena wa igũrũ kĩhũthĩrwo nĩ arũme. Mwathani agocwo. Ndakĩringĩrwo rũhĩ rũmwe. Asante sana sababu tumekaribishwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngũria ũrĩa wĩ wa kanitha na kĩoke nĩgetha nyite andũ wenu. Wachungaji wetu na Adam wa Ndirangu na kanitha yothe ya Mchakaya. God is good. God is good. Ngeithia cia kĩrori igũrũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo James Ndumia wa Taiko, na Kristo mũrũ wa Ngai nĩ Mwathani na nĩ Mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwenda Jesu tondũ nĩ njũĩ ndaũtoria maũndũ thĩ nĩ akahe muoyo. Tũrutanĩrio na inyuĩ rũcinĩ twagĩthiĩ igĩrĩ na nĩ tũkire, na kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian bratha ũyũ ũkomete haha arathomaga kanitha ũrĩa harĩa taũni wĩtagwo Silima PCA, na mbere ĩyo nĩ athomete kanitha ũrĩa haha kĩrĩma igũrũ, no rĩrĩa mwendo wake monire kĩrĩma gĩkĩ no ngĩtira maitho makĩona matihota kwambata, magĩciria rĩu makĩiga magena mũkuri nĩgetha magathiĩ harĩa hahũthĩte nĩ ũndũ wa njongoro ya mwĩrĩ, tondũ naguo magũrũ no magũkĩre thĩ.
na arĩa ũkuonerereirie ũgĩtuĩka mũjama wa arũme tondũ kanitha ũyũ witũ naguo nĩ ũrĩ ikundi nyingĩ. Ũrĩ gikundi kia Women's Guild mwena wa atumia na athuri a magoti matune PSMF. Handũ-inĩ handũ aciothe na atungatĩri aitũ nĩ kwenda kũiyũkia mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni gũkũ gwĩtagwo Nganĩng'irũ Outreach Kieni West Presbytery, na gũkũ kwarĩ ngumo tene nĩ kwarĩagwo nyama tene no rĩu kũrĩagwo kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ mũigua mwĩ karibu na mwagĩcoka mũcoke na ngeithi cia Nganĩng'irũ Outreach. Tũnyitanĩra igongona rĩrĩa mũrwawa nĩgetha Ngai witũ aheo goci twarĩkia wĩra ũyũ. Mwathani aroneneha. Walking, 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 walking.
waungane nao Marekoma kuwegai ne magegania muno Yesia kusha odiku na wehoke kumoike Ojekawa magegania na dode hanya nake Galileya ogochokia banade awe
makofi kwao. Bwana asifiwe. Wanitwa Goshwo. Ndomi wa rugano ni beso nditwa mtoro yugeda Kristo wa muoyo kujigwira tha kahonokia turidugu nake. Niĩ ndĩrathoma nĩ karani ka Gariniro Parish na tũgũthoma tũratathi twĩrĩ thome ibuku rĩcoke twarĩkia gũciarwo gwake tũcoke tũthome gaka kangĩ nĩ ũndũ wa kanitha. No tũthome rũgano rwa mũtigairĩ Matthew Ndirango wa Njaũ. Ũmũthĩ tũcemanĩtie haha gũtheria muoyo wa Matthew Ndirango. Ararĩ mũrũ wa nyina mũthuri wawa Rukana Mũrata gũciarwo na nyũmba yake. Matthew Ndirango aciarirwo tariki 23 wa mũgwanja 1957 mwana wa mbere wa David wa Njaũ Ndirango na Elizabeth wa Ngari wa Njaũ. Aciarirwo na akĩrerwo itũũra-inĩ rĩa Kahiga-inĩ Igũrũrũ. Maciaranĩirwo na Francis Mathenge, mwendwo nĩ irĩ Josephine wa Njũgũ Mathenge, mũtigairĩ James wa Ithaka wa Njaũ, mwendwo nĩ irĩ Mary Njeri wa Ithaka na Margaret Muthoni wa Njaũ. Ngai tũthiĩ kanitha-inĩ. Mũtigairĩ Matthew Ndirango wa Njaũ abatithirio mwaka-inĩ wa 1960 kanitha-inĩ wa PCA Njogu-inĩ Igũrũrũ Parish nĩ Reverend Duncan Bogo. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1993 nĩ mathamire kuma Nyeri magĩthiĩ Laikipia. Marĩ Laikipia nĩ aingĩrire PCA Mwĩtũria mwaka wa 1993 mbere ya kũingĩra PCA Siri Mashash mwaka-inĩ wa 2023 kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Matthew Ndirango nĩ aingĩrire gĩkundi-inĩ kĩa njama ya arũme mweri 24 wa kerĩ 2024 kanitha-inĩ wa Tharua. Matthew nĩ ahumbirwo matharaita mbanji mweri mũgwanja wa kerĩ 2024 nĩ Reverend Esther Budia o kũu kanitha-inĩ wa Tharua Gariniro Parish. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa njama ya arũme kanitha-inĩ wa Sirima nginya kũhurũka gwake. Gĩthomo. Matthew nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Njoguni Primary School kũrĩa agĩire mũthingi wa mathomo make. Nĩ acokire agĩthiĩ cukuru wa Kimathi Secondary School kũrĩa erutanĩirie mathomo-inĩ make. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake nĩ andĩkirwo wĩra nĩ thirikari ya Public Works na Youth nginya mwaka-inĩ wa 2003. Ararĩ mwendi wĩra na mũndũ wĩkĩo wĩra-inĩ wake. Kũhikania na nyũmba yake. Matthew nĩ acemanirie na mwendwa wake Jane wa Maitha Ndirango na makĩhikania. Nĩ makire mũciĩ wao na wendo mũũgĩ kũrĩa marathimirwo na ciana 2 na nĩo David wa Njaũ Ndirango na Elizabeth wa Ngari Ndirango. Whom he cherished deeply. Ũtungati wake ta ũrarĩ wa gĩkeno na wendo mũingĩ. Nĩ ararĩ mũrathime na tũguka na nĩo Natasha wa Maitha wa Ngari, Tasha, Janelle wa Njaũ ona Lem wa Njaũ. Mĩthenya ya kũmatha. Matthew nĩ ararĩ na ũgima wa mwĩrĩ mahinda make mothe. Kũrĩ tariki 12 wa kerĩ 2025 nĩ ahurũkirwo nĩ Mwathani. Matthew nĩ ararĩ mũndũ mwendi andũ na mwendi thayũ. Nĩ Mwathani waheanire Matthew Ndirango wa Njaũ na nowe wamũcokera. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Tribute na ningeomba yule anasoma ya
wife, tafadhali Mama Muthui akuje. Nikuthoma tribute ya Jane wa Maitha kuri muthuri wake Matthew Drago in loving memory of a special husband. If I could write a story, it would be the greatest ever told, of a kind and loving husband who had a heart of gold. I could write a million pages, but there is one thing I would say: just how much I love and miss you every single day. You were a firm foundation through all the storms of life, a steady heart to hold on to in times of stress and strife, a true friend I could turn to in times of good and bad, one of life's greatest blessings, the best husband I could have had. Thank you. Tuingia watoto. Daudi. We miss our dad. He loved us for who he was and accepted us for who we were striving to be. Dads are strong for a reason. Their strength gives us a sense of protection. Now that you're in heaven, we know that you will continue to protect us. Thanks for being our dad. We will always love and miss you. Now, kinikubalia kidogo naweza mention one thing nisahau kuandika. Something special about my dad. Na huko nejoe etagwo wa Daudi. Wa Daudi na tigokiwa tekeganagwo yari iria yekadia. Wa Daudi arikuno indo igiri ni njoi. Utana. Ukiuria ndugu nĩ magũkwĩra ũtana ũyũ wa Daudi. Na kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ, kwaria ma. Ũngĩakorirwo tũrĩ tũnjũkaga mũno gũkũ mũciĩ, ũngĩakorirwo mũkĩrĩa story, rĩngĩ mũndũ ta mũtaratwarana straight ambagia niĩ ndũĩ kaba kwaria ma. Na ngiuga ũguo ũhoro ũrĩ mũhe, rĩu nĩ maũndũ tũu nĩ ngũtũra ona niĩ ndĩtũnyitĩrĩire tondũ kĩu nĩ kĩheo aratũtigĩire. Asanteni. Apige makofi. Nĩ tũgũthomero ya sister ya sis ni pro. Tasoma tribute ya Margaret Muthoni. To my brother Dirango, regret and sorrows. What might I could have done to be the one to assist you in your darkest hours? Would I have modified what fate had planned? My brother was a loving and kind man. I remember the last conversation we had. He asked me to come home and we'll have a big celebration. Now he's gone with the wind, but I believe I will see you soon. My parents and my other siblings in the next life. Rest in peace, my brother. Thank you, apigiwe makofi. Grandchildren tusomewe na Linet. Mother Negosho, to my Buka, your life spoke. Grandpa, your life spoke volumes. Each and every day, you used your actions to show us the right way. You made each moment count, no matter when or where, inspiring others to work hard, to have integrity, to care. Your words express how much we miss your life without you. But we thank you for the gift of inspiration from life so true. Rest in peace, Grandpa. Makofi. Mwathani witũ Rogoco nĩ wega tondũ wa thomia cio na ũndũ ũrĩa ngwĩkĩra hinya no ũcio. Hĩndĩ ĩmwe ndamũbatarire na hĩndĩ ĩyo ndamũbatarĩte harĩa twathire nake ndahatĩrĩrio mũno erire mũndũ ũcio kĩndũ thũire nĩ mahe
nduthuire ne maheni na ne andeithurire handu hari hanene ono ingĩagĩtunyirwo kanyamũ karĩ ho Bwana Yesu asifiwe rĩu koguo kĩndũ arathuire nĩ maheni arĩa nĩ mũthuri wa ma na rĩrĩa rĩothe tũratũraga aratũrehagĩra indo na kũrĩa karandi tuoka gũkũ twatiga kĩndũ nĩ arĩtũkinyĩrio kũndũ kũrĩkũ ona nginyagia kũrĩa karandi koguo ndeto icio cikũheanwo nĩ tũgũciĩkĩra hinya na tuge ararĩ mũthuri generous kuinĩria kĩambĩrĩria 22 twambĩrĩrie mũhari wa mbere tukinyie wa 12 Genesis 22 verses 1 to 12 thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ngai akĩgeria Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩ Ibrahimu nake agĩtĩka akiuga ni ũyũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno owe Isaka ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ikuo o kĩrĩa ngakwĩra atuĩke ihaki rĩa njino nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agĩtandĩka ndigiri yake agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai na mũthenya wa gatatũ we Ibrahimu agĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya nake Ibrahimu akĩra anake acio agwake atĩrĩ inyuĩ ikaragai haha na ndigiri na ithuĩ na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũgakĩre Ngai kuo tũmũcokerere nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ na erĩ magĩgĩthiĩ hamwe nake Isaka akĩarĩria ithe akĩmwĩra nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ baba nake Ibrahimu agĩcokia ni ũyũ mũriũ agĩkĩmũria atĩrĩ rĩu mwaki na ngũ nĩcio ici ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩha nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ mũrũ wakwa Ngai nĩekũmĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino nao erĩ magĩgĩthiĩ magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho agĩcoka akĩara ngũ o wega ningĩ akĩoha mũriũ Isaka akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio nake Ibrahimu agĩtambũrũkia guoko akĩoya rũhiũ orage mũriũ na rĩrĩ mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ Ibrahimu Ibrahimu nake Ibrahimu agĩtĩka akiuga ni ũyũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ menya ũhutie kĩhĩ kĩu na guoko gwaku ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ nĩgũkorwo rĩu nĩndamenya atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai kuona atĩ ndonangiria mũrũguo ũcio wa mũmwe tuthiĩ na mbere na gũthoma Ithoma rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ rĩrauma ibuku rĩa Roma 15 turuti 1 nginya 6 na nĩtũgũthoma na rĩrĩ ithuĩ twĩna hinya nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkuithia arĩa matarĩ na hinya maũndũ mao ma wagi hinya na tũkwenda gwĩkenagia ithuĩ ene ithuĩ o mũndũ nĩakenagia ũrĩa ũngĩ na ũhoro ũrĩa ũngĩ mwagĩrĩra nĩgetha ongererwo hinya nĩgũkorwo Kristo onake ndacaragia ũrĩa angĩkenia we mwene no rĩrĩ nĩ ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ igenyo cia arĩa makũnyenyaga ciagũire ona niĩ nĩ ũndũ maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo tene mandĩkirwo marĩ ma kwĩruta na ithuĩ nĩgetha tũtũre na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotithagio nĩ maandĩko macio gũkirĩrĩria ona ũrĩa tũmagĩrĩrio nĩmo na rĩrĩ Ngai owe ũtũmaga andũ mahote gũkirĩrĩria ona mahote kũũmĩrĩria aroetĩkĩra gũtũma mũiguanage o mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa Kristo Jesu atuonereirie nĩgetha mũkoragwo mwĩ ngoro o ĩmwe mũkĩgocage Ngai na kanua oro kamwe
oe Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe witũ. Icio nicio ciugo cia mwathani. Mahali tumesomewa somo la kwanza na somo la pili, na sana sana mstari pale katika Warumi imesema mambo ambayo iliandikwa mapema upo kitambo, yaliandikwa ili yakuwe ya manufaa kwetu, yakuwe ya kutufunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna mambo mengi ambayo imeandikwa kwa kitabu chema cha Mungu, na yote haijaandikwa kwa tuhu, imeandikwa ili yakuwe ya kutufunza. Wakati huu hatuwezi sema mengi kwa maana baba yetu Matthew, Mungu amlaze pema peponi, Mungu amuhifadhi. Wale ambao tunaongelelea ni wale ambao tumebaki, wale ambao tuko moyo, wale ambao tuna pumzi, wale ambao Mungu ametujalia. Mwadhani arogoso. Na nikiangalia nikaona Mungu akinifunza mambo kutoka mahali ambapo tumesomewa somo la kwanza na mahali ambapo tumesomewa somo la pili. Kuna wakati nilikuwa nasema hii maisha iko aje na hii dunia iko aje. Kuna wakati nilikuwa najiuliza Mungu, hii mambo ambayo tunakutana nayo kila wakati inakuaje? Na kienda mahali nikakuta kumbe faith is like a journey. Kama imani yetu ni safari, mwadhani ya rogoso. Imani yetu ni kama safari. Safari ni kama ile mambo ya witikio ama salvation. Ni safari uliokoka, still unaendelea kuwalk hiyo salvation yako. Still siku ya mwisho utaokolewa kwa maana wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nikasikia neno likiniambia the journey of faith. The journey of faith. Safari ya imani. Tukienda kwa Rudiomiri na tukuga rugendo rwa witikio mwadhani ya rogoso. Nikaona safari yetu ni imani yetu ni journey, ni safari ambao nitothiaga aduaga hii mwadhani ya rogoso. Na nikaona safari kuna wakati ambao utaanza na kuna wakati utakuwa katikati na kuna wakati utakuwa unamaliza mwadhani ya rogoso. Na nikaona wakati mwingi kuna wakati imani yetu inakuwa katika mizani. Kuna wakati mambo inakuja ili inatupima ile imani yetu tuko nayo mwadhani ya rogoso. Na hapo ndio jana tulikuwa tunasema ile maneno ambayo Paul alisema, na ni kama imekuwa commonly misused, ati I have fought a good fight. I have kept I have finished the Na nikasema kuna mahali tunaendanga karibu useme kata hii weka na lavasi. Kwa maana mwenye anaenda hiyo siku mwenye ako pale Berlin ukimwangalia kama amepigana vita yake unaasha hapana, unasema ndiko itikia mwadhani ya rogoso. Ujaienda unaona huyu ni mwizi ambao amezikwa, ni mwizi ambao anapumzishwa, lakini vile ile karatasi hapa chini imeandikwa ukoona adoaka hii tureke hii kuenania maida magi mwadhani ya rogoso. Lakini kwa wakati huu tunasema hii ni vita ambaye huyu wetu ameipigana. Na that's why tunakuja tukisema huu ni soja. Ni soja ambao amefia katika ile kazi yake. Nakumbuka nikiambiwa pale alikuwa amekuja kanisani kushughulikiwa mambo yake ya PCMF, ate akiwa mgonjwa. What a faith. Kuna kazi ambayo imefanyiwa akiwa mgonjwa. Kwa maana kuna ile maono ambayo alikuwa nayo, kuna ile nia ambayo alikuwa nayo. Na hapa ndio tunaona Abrahamu vile inaendelea. Abraham anaamka asubuhi. Abraham amengojea mtoto kwa wakati mrefu. Abraham ako hapa, lakini anasema wacha nikafanya vile Mungu ameniambia. Mungu alikuwa amemwambiaje? Aende katika mlima. Akafanya nini? Na huyu ni mtoto ambao alikuwa amengojea kwa miaka mingi. Naona Abraham hapa akiamka, Abraham aambii bibi yake. Abraham kuna mambo ambayo yasemi. Kwa maana angeambia bibi yake what is going to do, ingekuwa bara mwadhani ya rogoso, ingekuwa a police case. Kwa maana alikuwa anajua ile ambaye anaenda kuifanya. Kwetu sisi wapendwa wasomi ndio sisi tunaona ati ni kama ilikuwa test. Kwake it was a real thing with God. The journey of faith. Na katika safari yetu ya imani ni kama vile tumeambiwa na wale ambao tulisoma mambo ya Abraham Maslow hierarchy of needs. Kuna ile physiological, kuna ile love and belonging, kuna ile hierarchy vile ina grow. Pia our faith itakuwa hivyo.
faith yetu iko hivyo. Kuna ile pale chini inaitwa level ama season of preparation. Na Mungu akikujalia uvuke mtihani, atakupandisha ile ingine ya pili, the season of testing. Na ukivuka uende ile ya mwisho ni season of manifestation. Na hizo ndio mambo matatu ambayo nitaongea in the next 20 minutes na nimalize. Mwadhani Arogosho. Na katika kila season kuna Mungu ambaye anakushikilia. Katika kila season before uvuke uende katika season nyingine lazima kuwe kuna mitihani. Mwadhani Arogosho. Na katika mtihani wangu na mtihani wako, they are not the same. Na hapo ndio uliona mtihani wa wakati nilikuwa nasema mambo ya 844. Wale ambao tulifanikiwa kusoma mambo ya geography, tulikuwa tunaambiwa which of the following is as a result of a volcanic mountain. Unasikia Usabara, Longonot, na hata kabla uende kule pengine unatiki B is the answer. Kwa maana hiyo ni mtihani ya class 8. Ukienda mtihani ya form 3, ndio kijana aliambiwa aelezee biology. Na ikaanza na Kizungu. With a well labeled diagram, draw and discuss the functions of the following respiratory systems. 20 marks. Kijana wakati wa biology hakuweko. Kijana vile alichwana mwalimu akiwa na masikio makubwa na kalala. Kwa maana mtihani wa class 8 si the same mtihani wa form 4. Si the same. Mtihani ambao uko kwako si mtihani ya ule mwingine. Na kuna watu wengine ambao wanataka kukimbia katika race ambao si yao. Wanapigana vita ambao si yao. Wanajaribu kupokea kile ambacho si chao. Unaona kijana ni huyu ameajiriwa jana, ana kijana anaenda kufanya mahesabu, anunue V8. V8 si ya beginner, ni ya mtu ambao amekolea katika kazi, mtu ambao ameinvest. Oreos, hiyo V8 itamkunywa pesa yake yote. Kwetu kuna shida Machakos. Unakuta jamaa niko Bazu, Nairobi, lakini kule nyumbani anajenga karumu kamoja karumu. In case jambo likiwa kwao, unasikia kuna outside catering, unasikia kuna nini, lakini kwake hakuna mahali anaweza lala. Atamaliza Magogona then arudi tao Nairobi. A misplaced priority. Mwadhani Arogosho. Kwetu ndio kumefika mahali tukiwa katika hii test faith preparation. Unakuta huyu ni mama. Mama ukimsimamisha amevaa nguo, nywele ni 5,000, kitenge ni 10,000, kiatu ni 3,000. Hiyo maji zimekuja ngapi? Na ukisimamisha bwanake hapa, bwanake amevaa ile kiatu wa 200, kwetu ziko zile sijini tunaitanga CDF. Nyamuga, thank you. Shati kwetu mchuni una shati ya that bob. Mama bwanake amevaa that bob. Alafu trouser ya 100. Fanya mahesabu. Simamisha mama hapa, bwanake hapa. Na bwana aulizi mama yake, bibi yake, ati hii gharama inatoka wapi? Huyu ni 10,000 lakini huyu ni 300. Amevaa ile yake yote. Na kwa mfuko hakuna kitu. Na kama vile wengine nasema inaitwa lifestyle audit. Lifestyle yako, your net worth. Kwa maana hapa mama si wewe. Mama, hii pesa inatoka wapi? Kwa maana mama hataki kwenda level yake. Akola level ile ya preparation, lakini amevuka, ameenda level nyingine. Najua kuna mama ambao wengine hawana hiyo pesa ya nywele. Na kila wakati yeye huendaga kinyozi na anatengeneza Jordan. Mama, thank you, asante. Mama hawezi hiyo pesa kwa maana mtoto wake ako form 4, mwingine ako campus. Na wengine nilisikia tukiambiwa si single mothers, single parents. Wengine unasikia ni single parent. So mama ameng'ang'ana. Single parents ambao mko hapa, Mungu awasaidie sana. Kwa maana kuna kazi
mengi ambao hawa watu wanafanya. He is the father, he is the mother, he is everything. Mother ni Arogosho. So mama anajaribu aje? Anaweza hii maisha aje? So kama wewe level yako haijafika hapo, wacha kukimbiza nayo. Kubali mahali uliko wakati huu. Ukubali kuna mambo ambayo sasa lazima ungangane nayo, kwa maana msimu wako uko katika ile level ya kwanza. The level, the season of preparation ambao imefanywa na baba yetu, na mkiwa nayo itakuwa ishara jema ya kuona ile kazi ambayo mmeifanya. Ile kazi ambayo baba yetu amefanya, ili kwenu mkamuige na mkafanye kazi mkimwangalia, kwa maana amefanya kazi yake na amemaliza. Nataka mpokee. Thank you. Asante mchungaji. Omba kwa maana hii familia. Omba kwa maana hii familia. Tigawa le mwena wako kedera Doshangara yakwa Nisingia dire Tigawa jara girio Kajera tere Maneme Higaga Nigonya Manewega Nigola Maodo Madewe Wegai Wega Maveganya Uyurite Inya Nadikyo Gara Yakwa Iyo ire Gekera Nekomenya Denawe Wimudu Iriri. Mungu wa rehema, twanja mbele zako majioni ya leo tukilisifu na kulitukuza jina lako. Ni kwa sababu ya wema na fadhili zako, na ni kwa sababu ya neno ambalo Mungu wa rehema tumeweza kusikia kutoka kwa mtumishi wako. Baba wa mbinguni, ni wakati ambapo tunataka kusema ya kwamba wakati wa kutayarishwa utakuwa pamoja nasi, na wakati ambao ni wa kupimwa ama kujaribiwa, Baba, vile vile utakuwa pamoja na watu wako, na vile vile wakati ambao ni wa manifestation, Mungu wa rehema utajidhihirisha kwa watu wako. Baba wa mbinguni, twanja mbele zako wakati huu na kuileta familia ya mzee mikononi mwako mchana wa leo, ili Baba Mungu wa rehema ukaendelee na kuwashikilia mkono na kuangazia na nuru ya mwanao Yesu Kristo. Vile vile Mungu wa rehema utakuwa mtetezi wao, na zaidi ya yote ombi letu ni moja, ndani ya jamii hii ukapate kuendeleza ile kazi ambayo Mungu wa rehema ni ya BCMF, ili Mungu wa rehema kazi ya injili isinje ikazimika, na injili ikaendelee zaidi na zaidi katika jina la mwanao Yesu Kristo. Ni asante kwa maana utasimama na mama, utamshikilia baba, utasimama na watoto wake mfalme, utawashikilia mtakatifu mkuu, na neno lako litadumu katika vinywa vya watumishi wako, na watashuhudia na kusema ya kwamba bila shaka haujawaachilia, na bila shaka umewatetea, na bila shaka umewashindania. Na tunaomba haya yote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tukuga muthi mwige wega. Alafu naona kuna kijana, kuna Daudi, na Daudi najua alikuwa anacheza kinanda na alikuwa mfalme. Injili iendelee. Thank you. Tukiwa tuko hapa familia, msiende wale watu wa familia, extended family na wachungaji aduma jama, mnaweza kaa chini. Familia na wachungaji tuwazingire ili tuombe nao maombi ya kifamilia. Familia, extended family tukuje na pamoja na wachungaji na wazee wa kanisa wale ambao tuko nao wao, ili tuwakabidhi hao kwa Mungu. Ni Mungu ambaye anafaa kuwasaidia. Sisi tunakuja na tutaenda, lakini Mungu wetu ambao aendi mahali ndio tumemleta katika iboma,
ili ashikilie mama yetu, ashikilie familia yake, ashikilie wote wa familia. Kanisa Mungu ataishikilia, na hata hiyo timu ya jama Mungu ataendelea kutuonekania, na kwa maana baba yetu amepigana vita na ameiwin. Tunaambia Mungu ni asante. Wazee wa kanisa na wachungaji wazunguke watu wa familia ili tuwakabidhi kwa Mungu. Mungu aendelee kuonekana. Mchungaji, tuendelee. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama, iye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Tunalimindi na kulitukuza jina letu Baba wetu wa mbinguni. We uliyetuumba kwa mfano wako mwenyewe, unajua maisha yetu mjinsi yatakavyokuwa pale siku zijazo. Ulikuweko mwanzo wa dunia na ukaifanya dunia ipate kuweko, na vile vile ukamtuma mwanao wa kipekee Yesu Kristo ili apate kufa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Na wakati huu ni wakati mwingine ambapo Bwana tuko na shukrani, ni kwa sababu Mungu wa rehema uliweza kutupatia Matthew kwa hiyo miaka ambayo umetupa. Na Mungu wa rehema tunasema kwamba ukapokee sifa na shukrani. Akaweza kuilisha na kuilinda familia yake, akawasomesha watu wako mfalme, akakuwa kielezo chema kwa jamii yao kwa jumla. Na ndio maana Mungu wa majeshi leo hii wamesanyika mbele zako mfalme mkuu, ili Mungu wa rehema, Bwana wa rehema, mioyo yao ikiwa na huzuni, Baba tunakuomba kapate kuleta furaha badala ya huzuni. Mungu wa rehema, tunawakabidhi mikononi mwako mfalme mkuu, kwa maana walikuwa wanamtegemea baba yao Matthew, na sasa ashaenda, ametangulia. Tunakutuma mfalme uishie milele Mungu wa rehema, ili Baba ukapate kuwa Mungu wa rehema. Bwana utawapatia maagizo yanayostahili, utawaongoza kwa njia zinazostahili. Hakuna mmoja atakayepotea mtakatifu mwokozi. Mungu wa rehema Bwana, mama alikuwa amemzoea kumwona bwanake karibu na yeye, na sasa amemtangulia. Tunamwombea amani itokayo kwako, na vikwazo zozote zile tunazikatana katika jina la Yesu Kristo, na kusema ya kwamba Mungu wa rehema atakuwa na imani kuu, ile imani ambayo tumefundishwa siku ya leo Bwana, na ni imani ndani yako mfalme mkuu. Cousins wake watakuwa wakimmiss Mungu wa rehema Bwana, na tunawaweka mikononi mwako mfalme. Hata wao Bwana ukawape kitu kutuliza, Mungu wa rehema ukawape kuvumilia, ili Mungu wa rehema Bwana hata wao wapate kuendelea na maisha. Ni asante kwa maana au ataachilia kama watoto mayatima. Utakuwa Mungu wao, utakuwa wokovu wao, na utakuwa msaada wao. Na watakapokuwa wanakulilia mfalme, usiwafiche uso wako Jehova, ukiwaangalia na uso ambao ni wa huruma, na uso ambao ni wa upendo, na wasikose chochote Baba wetu wa mbinguni. Na kwa maana alikuwa rafiki wa watu wako, kanisa lililoko karibu hapa, na alikuwa rafiki wa majirani. Bwana wa rehema ukawatulize, Bwana wa rehema ukawafariji katika jina la Yesu Kristo. Na ombi letu la mwisho ni moja kwako Baba wa mbinguni, ya kwamba mfalme Yesu, tunasimama na kukataa mipango yote ya mgawanyiko. Tunawaombea umoja, tunawaombea amani, tunawaombea furaha itokayo kwako Baba wa mbinguni. Na zaidi ya yote, kwa maana ndugu alikuwa mcha Mungu, sasa na upendo aliyokuwa nao na wokovu na ukapatikane, na uendelee kutawala katika mboma hii, kuanzia ule mdogo, wa katikati, na wale ambao ni wazee. Na ni katika jina la Yesu Kristo
Bomba na kushukuru. Amen. Bwana tubariki, tupelekwe pale pengine. Tunaendelea kwenda kumalizia, lakini kabla hiyo najua kuna vote of thanks. Vote of thanks tupewe, na tukipewa vote of thanks tutaendelea tumalize ile kazi nyingine. Tutapewa vote of thanks in advance. Sasa tukipewa vote of thanks tusiende ili tumalizie ile kazi nyingine kwa mbele yetu. Ya kejokere juga hamaritwa jitagwo Francis Madege, mwana wa muchiuyu tondu nyini ndokire guku o haria 1979 na nginyitwo ni awa na kinyamukira na ngituika mwana wa muchiuyu ndi muthuriwe wa the late Josephine Wanjugu. Madani ya muige akorwo hamwe nake kuma twini mai hamwe kuma twini nijui maturagwo magocaga. Reke njuge ati Ngai nĩ mwega. Reke tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Nĩ mũthenya mwega. The weather is good. Nĩ atũheire journey masses. O mũndũ o kũrĩa uma twahota gũkorwo haha igongona-inĩ rĩrĩ. Koguo rekei tũcokerie Ngai ũcio ngatho, tuge wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtana. Rekei njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Matthew Ndirango wa Wanjaũ. Rũgano rwake nĩ mwathikĩrĩria na nĩ mwaigua arahanaga atĩa. Niĩ ndĩmũĩ o toguo mũriũ auga ũgwĩtwo Daudi atĩ he was a truthful man. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ gũtirĩ mũcemanio ũrĩa wakorwo mũciĩ ũyũ ũtarĩ ho, na o ũguo kwĩrirwo augaga rekei twarie ma. He was a truthful man. Na Ngai amũige handũ hega ahurũke. Across the bridge there is no more pain. Across the bridge there is no more sorrow. Across the bridge there is eternal life. Joke joe mweke ũyũ jokerie kanitha wa Sirima ngatho nyingĩ mũno, mũtongoretio nĩ Reverend Kiilu nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire bamĩrĩ ĩno na mahoya, na ũrĩa mwamũkĩrire Matthew hĩndĩ ĩrĩa okire kũrĩa kanitha-inĩ akiuga nĩ etĩkĩra to be accepted, atĩ nĩ etĩkĩra Jesu Kristo is my Lord and Savior. Na niĩ ndĩraigua ngenete mũno tondũ ndirĩ ndona congregation ta ĩno gũkũ ya andũ a kanitha wachirika, but Matthew gwĩtĩkĩra gwake atĩ there is a Lord called Jesus Christ who saves human beings kuma mehia-inĩ mao, mũkĩmwamũkĩra nĩ ũhoro mũnene mũno. Ona ndiũ ũrĩa tũngiuga as a family nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Sirima, na hamwe na makanitha marĩa mangĩ marĩ gũkũ nĩ mũnyitĩrĩire family ĩno. Without you tũngĩrĩacanganyĩkĩre mũno, no nĩ ũndũ wa mahoya manyu marĩa tweragwo nĩ Biblia atĩ corporate prayers are very important. Mũkahoyanĩra hamwe na ithuĩ, mũgatũhoera nĩkĩo tũkũrĩtwo na thayũ mũingĩ. So thank you, asanteni sana makanitha mothe, na nĩngũcokeria ngatho athuri arĩa mamũkĩrire Matthew, athuri a kĩama kĩa Jama, mũthuri nyonire haha wĩtagwo Matthew, na nĩndĩmũririe how come nĩamũkĩrirwo mbere yakwa. Haya nĩtũgũkorwo nake anjĩre ũrĩa gwathire. So asanteni sana athuri
nĩ kwamũkĩra Matthew. Without you rũgendo rwa Matthew rũngĩrarĩ rũritũ, no nĩokire na mũkĩmũnyita mbaru, na nĩkĩo mwĩ nake haha mũrorathimwo nĩ Ngai. May the Lord God bless you for accepting Matthew in your group, na mũkamũkũria na kiugo kĩa Ngai. Kĩnjoe kamwe njokerie Women's Guild onao nĩ kwamũkĩra family ĩno makĩria nyina wa Daudi onake kamwamũkĩra kũu kanitha-inĩ hamwe na mũthuriwe wake, na nĩkĩo mũrĩ gũkũ to support the family kahinda ta gaka. Matthew Juge nĩ ararĩ na thĩna wa mwĩrĩ na nĩ arwarire sometime last year, na arwara nĩ kwayagwo maũndũ maingĩ mũno, and especially support ya mahoya, na mahoya macio manyu nĩ maratũmire ongerere mwaka ũngĩ maisha-inĩ make. Kanitha mũrorathimwo, andũ othe a Ngai mũrorathimwo nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na mwendwa witũ Matthew. Njoe mweke ũyũ njokerie marigitari na nurses kũrĩa Mathari Hospital arĩa mararigitaga mwana Matthew. Ũrarĩ wĩra mũnene mũno, arĩa mamũcereire nĩ muonire the journey he was in. It was a tough journey. Mundu waragia ndararia, mundu warĩaga ndararia. And I remember when I looked at him, niĩ ndarorire no maithori manjitĩka, because you cannot believe that the transformation ĩyo happened so suddenly. Ũrathiaga ndũngĩthiĩ, warĩaga no wĩkĩrirwo irio na mũbira. But we thank the doctors who did all their best. No ningĩ o ta ũrĩa twerwo mũndũ athiaga rũgendo, na rũgendo rũu ti rũhũthũ, nĩ ũgũkora mathĩna maingĩ. Paul nĩ atwĩraga mathĩna marĩa athiĩrĩire ona akĩohwo, no nĩ akinyire handũ akiuga for me to die ũcio ti ũndũ mũnene mũno gũkua, tondũ nĩ amenyaga kũrĩa arathiĩ, athiĩ gũtuĩka united na mwathi wake. Koguo twĩna mwĩhoko Matthew is in heaven with the Lord. No kũina maraina kũu with the other angels. Njoe mweke ũyũ njokerie andũ a itũũra rĩrĩ ngatho nyingĩ mũno, tondũ nĩ mũnyitĩrĩire family ĩno kahinda kau makoretwo na maũndũ macio maritũ mũno. We say asanteni sana. Twĩna ageni aingĩ kuma mbarĩ na mbarĩ. I see people from Nairobi, I can see people from Eastern Laikipia, people from Nyandarua, even from the diaspora. Ndĩrona andũ a Sweden gũkũ, others from United States of America, na all the mokĩte kũnyitanĩra na family ĩno, so that we can say we can say farewell to our brother Matthew Dirago. So thank you very, very much for coming, and God bless you. Na mũtware ngeithi citũ kũrĩa mumĩte. Kũrarĩ na andũ a itũũra, ndagweta andũ a itũũra marakoragwo gũkũ, onao nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno, and we say thank you and God bless you. Kũrarĩ na kamiti iraorganizaga maũndũ maya, because ti ũndũ ũngĩhota kũrutwo nĩ mũndũ ũmwe. Daudi ndangĩrahotire kũruta arĩ wiki, na Daudi ũrĩa ũngĩ, na even the other children who are around. Nĩ wĩra ũkoragwo ũrĩ mũritũ na nĩ wendaga kũnyitanĩrwo nĩ andũ aingĩ. Thengiũ mũno andũ arĩa mararĩ kamĩtĩ-inĩ icio, arĩa marabangire maũndũ maya mothe. We say thank you and God bless you.
itanarĩkia nĩ ngwenda gũcokeria anake ngatho. Twĩragwo anake nĩ kĩenyũ kĩa Ngai, nĩ marutaga wĩra mũnene mũno. Kũrĩ anake okire mũciĩ ũyũ na nĩo maraharĩrĩirie nyũmba ĩrĩa tũkũiga our late brother Matthew Ndirango. Anake acio othe kwenda kũmwĩra thank you nĩ wĩra ũcio wanyu mwega, na mwendelee namna hiyo kuruta mawĩra mega, work that will glorify the name of God. So once again, thank you very much and may God bless you. Thank you. Na ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcokeria ngatho wega. Bwana akubariki. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũtwarwo itĩna rĩu rĩngĩ nĩ mchungaji, nĩ tondũ ndĩreciria tũroima haha tũthiĩte harĩa mbĩrĩra-inĩ, na sasa hakuna lingine. Tungeomba familia family ĩgũtuera mwĩrĩ ũcio haha, nĩtũkinyĩrie harĩa ũguo ũrona ngari ĩrĩa ciĩ harĩa. From there jama ya rume nayo ĩkorwo ĩbangĩte hau nĩgetha ĩnengerwo nĩ family ipeleke hadi huko kwa grave tafadhali. Protocol ile tukũhũthĩra haha nĩ atĩ wachungaji watakuwa mbele, wazee wa kanisa wafuate, alafu hiyo ingine ifuate. Na twana tũrĩa tũgũtũkuĩire kĩndũ gĩgwĩtwo mũtharaba na bisheria waende pale, na wengine wajiongeze vijana ili wabebe hiyo maua tafadhali. Yes, vile tumepangwa tuende hivyo, wachungaji tukiongoza na hao wengine tukifuata kama vile imepangika, ili tumalize hii kazi ambayo iko mbele yetu. Wimbo. Ni kuri fururi mwega ma twaona muda ya tuirekwo atodade kagera usi siguro kwa Yesu etunasemania oko siguro kwa Yesu etunasemania oko nitukai njebotega ilasia Semania
semani yao cho cả ghế nhé mua ra con đi về nhà qua kem hoa utumaga tokena igoro kwa Yesu nitoka semania okwo igoro kwa Yesu nitoka semania okwo. Nashukuru Mungu kwa maana umbali ambao ametupeleka, na sasa tunawapatia jamaa ifanye ile kazi yao ili watoe tabaya ili tuendelee na ile kazi iko mbele yetu. Tukiba ile wimbo wetu Nitaitika, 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 nitafanya kazi ya Bwana. Tutafanya. Watu wa familia, the nuclear family wako wapi? Tunataka hii kazi tusaidiane na wao. Akina Daudi and the rest, mama yetu, na waonyeshwe na technician vile hii kazi tutasaidiana nayo ili mauti hadu tikenda tudie na mbele. Ini Adwa family, akina Daudi, mam na the rest, mama utiruha pole pole. Thank you. Tupewe wimbo. Msaidieni. Thank you. Tupewe wimbo. Kiseme. Gotire andoa goikara na gotire ando ikeuroka anani gitoke na duga odone jerege yonaya na keregerera maodo manene mariaga eona kinyaiguru ebareno ninene nanige inya narenjegere ilemutonya deumeterua yagokireya otire nyoneo Ngai nando magerera wano wake dodone gwomwega nanike mutheru na duda kacoka kuruka igutura jabagia gomakinya rĩrĩa gakuwa ndĩna hinya wa Roho Mũtheru yonanagia matuĩro marĩa matuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga nyuma. Thank you. Tunasema hapa tulipo ndio mahali muhimu sana katika kumagaria moyo wetu. Hapa ndio wengine wanapona na wengine wanakataa kupona. Tumeenda kwa mazishi mengi, lakini unakuta kuna watu ambao
mtu wao alienda miaka kama 10 ama 5, lakini hata hiyo miaka yote hawajaikubali. Kila wakati wanaamka na kuja mbere-inĩ. Ngai andũ amuci, Ngai amwe hinya ona wa kuthii na mbere. Mwathani arogocwo. Na ile jambo la kwanza tukubali ati baba ni turamwendete muno, but tumwachilie aende. Kwa maana tulimpenda zaidi, lakini naye Mungu akampenda zaidi na zaidi makiria. Mwathani arogocwo. Na hapa ndio mahali Mungu atatusaidia sana, na Mungu atatupatia nguvu hata ya kusonga na mbele. Tungetaka watu wachungaji wale ambao tuko nao wakuwe karibu na tupewe mchanga ili tufanye kazi pamoja. Tupewe mchanga, na tukimaliza wachungaji the nuclear family pia tuwapatie mchanga ili ile kazi ambayo Mungu ametuamuru tuifanye ili ikakuwe njema. Wachungaji na wazee wa kanisa wale ambao wako karibu wapewe mchanga. Wachungaji na wazee wa kanisa wale ambao wako karibu wapewe mchanga ili tuendelee mbele. Kwa vile ilimpendeza Mungu, Mwenyezi Mungu kuchukua roho ya ndugu yetu, baba yetu na mmoja wetu Matthew aliyefariki, sisi nasi tuurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi, kwa matumaini dhabiti na pasipo shaka ya ufufuo wa uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kila mmoja aseme amen. Mchungaji tuombe, omba kwa mahali hapa ili Mungu awapatie wanafamilia neema pia. Baba wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru sana siku ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya jambo hili ambalo wewe umelifanya. Tunakushukuru kwa sababu ya familia ambao Bwana tumebaki nyuma, maana wewe ndiye tumebaki na wewe, na hivyo tuna imani ya kwamba Bwana utatutangulia. Tuna imani ya kwamba Mungu utaendelea kutufariji. Tuna imani ya kwamba Mungu utaendelea kutushikilia, na Bwana utaendelea kutusaidia kwa kila jambo na siku baada ya nyingine. Wewe ambaye unafariji mjane, na wewe ambaye unafariji mayatima, hivyo ndivyo Bwana utafanya katika familia hii ya ndugu wetu Matthew, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo, wewe ndiye mume wa boma hili. Kuanzia siku ya leo, wewe ndiye baba wa boma hili, na kwa sababu wewe ni Mungu na unajua hali hii, tunaomba ya kwamba Bwana utaendelea kujidhihirisha kwao, kuwa mwaminifu katika maisha yao na katika kila kazi yote wanayofanya. Wakati wote wanakumbuka baba yao, Bwana kuwa haraka na uwe karibu sana kuwafariji na kuchukua nafasi ya baba huyu katika jina la Yesu. Wakati mjane anakumbuka mume wake, Bwana kuwa karibu na kufariji mjane huyu, maana kutoka leo sio mjane, maana kona mume. Hawa si wa yatima kwa sababu wako na baba, na wewe utaendelea kuwaangazia na nuru yako, na zaidi Bwana wakaishi katika kanisani, wakaishi kwako, ukajidhihirishe maishani mwao katika jina la Yesu. Twawafunika na damu ya Yesu na kutangaza Baba wa mbinguni, watakuwa zaidi na wataendelea zaidi. Mahali baba yao walikuwa wamesimama kanisani, Bwana utawainua na wataendelesha kazi ya baba yao katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Amen. Wachungaji, turudi nyuma kidogo na tuwapatie wanafamilia wakiongozwa na nuclear family. Nuclear family, mama na watoto. Nuclear family kwanza wapewe mchanga wa arushe na the extended family, then tutaenda na mutaratara na Mungu atatusaidia. Mama apewe mchanga na ashikiliwe. Nuclear family wapewe mchanga. Tukubali kumwachilia baba yetu. Tulikuwa nampenda na Mungu akampenda zaidi. Kila mmoja akipewa mchanga, tutarusha mara moja
na turushe kule kando kando ili tuende vizuri. Mara moja, 1 2 3. Thank you, asante. Familia ishikiwe, rudi nyuma kidogo. Wale wengine extended family. Wacha tu consult kithiology kidogo kwa sababu hata kichwa kama imeendelea. Ngojeni kidogo ya consulting. Hata kama kichwa imeendelea utatutaki kuacha fikira nyingine ikiwa na tashwishi. Iko watu wali kichwa wanatakaga iangalie Mount Kenya. Na wengine iangalie wapi? West. Goko muragia ko. Ukwenda Kerore nako. Na goko tondu tutigende tulitororia mundu west. Na ni mugutigwo ni Kerubi. Kuna atari na muciari. Ndo galore na yunayo. Yechi negwe kutoka galore na yunayo. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Tena tena tena, ninajua tutaonana. Tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki,
rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. nĩ tondũ wĩra wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrutĩte na ũgatuhe itu hinya na nĩ tondũ wa itĩna rĩrĩ twathiĩ gũtonya thĩinĩ warĩo Mwathani twagatha rĩtwa rĩaku tondũ nĩ tũgũthiĩ kwaraha tũrĩe na tũnyue nĩgetha mĩĩrĩ ĩno ĩhote kũgĩa na hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra twetie kĩrathimo tũkĩgwatanĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo o toguo atuhe kĩrathimo ihinda rĩrĩ Mwathani tũkũrutaga wĩra ũyũ wa Matthew Wenena moko-inĩ maku tuigure tha na ututeithie nĩ ũndũ wa ũcio Yesu Kristo arĩwe Mwathani na Mwonokia witũ twahoya. Amen. Na tuombe maombi ya mwisho. Mtakatifu Mungu uliyemtoa mwanao wa pekee kuwa ufufuo wa uzima, utufufue nazi pamoja naye, twakuomba. Tutoke katika mauti ya dhambi tukaingie katika uzima wa milele. Ili tunapotoka dunia hii mwishowe tumishie yeye kama ilivyo tumaini letu kwa huyu mmoja ndugu yetu. Na mwishowe tupate baraka zako na kusikia ukisema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Utupe hao yote twakusihi, Baba mwenye rehema, kwa Yesu Kristo patanishi na mwokozi wetu. Nayo neema ya Mungu wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi sasa na hata milele. Kila mmoja aseme amen. Nitware ikia. Mungu atusaidie na tubariki na tuendelee. Tumemtumisha baba yetu Mwathani atuwe hinya na tumwire Baba uruka thayo uruka na woro. Na sitaki kumkosea Mungu kusema